Mũtaratara wa iturwa cia ũtongoria wacenjirie gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2013. Ũyũ nĩ mũtaratara ũrĩa wongereire iturwa thĩinĩ wa thirikari nene na thirikari cia kaunti, muoroto ũrĩ gũkinyĩria Mũkenya ũtungata mwega wa naihenya na mũkinyanĩru. Na MCA siku hii sio ule Kajura wa zamani. Huyu ni mtu ambaye ako na nguvu bwana. Tunaelewana? Siku hizi kuna gavana ambaye anapatiwa pesa mingi sana. Mũtaratara ũyũ kũringana na katiba nĩ watarĩirie o gĩturwa wĩra wakĩo. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa kaunti kuma he gavana nginyagia mũrũgamĩrĩri wa wadi nĩwe MCA magĩtarĩrio wĩra wao. Aingĩ ao nĩ mathomete watho wega na magataũkwo iturwa ciao, ũndũ ũrĩa ona no mahote gũtarĩria. Na mũbunge ariwe member of parliament, wĩra wake ũrĩa wa mbere biũ nĩ gũtunga watho. Wa kerĩ nĩ gũkorwo akĩnyabara na gũkorwo akĩrora na gũthũrima ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ. MCA mainly akoragwo na mawĩra matatũ marĩa mũno ma bata. Wĩra wa mbere nĩ kũrũgamĩrĩra andũ arĩa mamũthurire nĩyo representation. Wĩra ũcio ũngĩ nĩ registration, na nĩyo kũhĩtũkia mawatho kana gũthondeka mawatho marĩa megũkorwo magĩtongoria kaunti yake. Wĩra ũcio ũngĩ ũkoragwo arĩ oversight. Ona kũrĩ ũguo mahinda-inĩ ma kambĩini nĩho mwerekero wa o gĩturwa wambagĩrĩria gũbatithio. Kuma gĩturwa kĩa gavana nginyagia MCA othe makeranĩra ciĩranĩro ihanaine, makĩgeria kwĩyendia ona kuha aikia a kura. Maũndũ marĩa tũkoragwo tũkĩrĩra andũ kana MC akoragwo akĩrĩra andũ hĩndĩ ĩrĩa arenda gũthurwo, kaingĩ maroraga ũhoro wĩgiĩ bara, makarora ũhoro wĩgiĩ okorwo nĩ ndaraca itakĩtwo, makarora ũhoro wa hihi okorwo nĩ ta hena thibitarĩ citakĩtwo kana polytechnics, na maũndũ mau marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrutwo kana magĩrĩirwo nĩ gũkorwo me thĩinĩ wa ward. But ũrĩa ingiuga nĩ atĩ wĩra ũyũ wothe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrutwo nĩ gavana. Na nĩ ũndũ wa gũte mwerekera rĩrĩa maratũngana ĩmwe kwa ĩmwe na mũingĩ makĩhoya kura, Akenya rĩu moĩ ũcio nĩguo wĩra wao, na rĩrĩa waga kũhinga nĩho atongoria aya mambagia gũkũmithio. Na merutanĩri-inĩ ma ateti aya magũtigĩrĩra nĩ mahutia ngoro ya aingĩ, magatiganĩria wĩra wao kĩwatho. Mũthia makagĩa na rĩtana kũrĩ Akenya mathomithio gĩthomo kĩa mwanya gĩa kũmenya wĩra ũrĩa mabatiĩ kũruta na ũrĩa ũtarĩ wao. Tũngĩhota gũkorwo tũgĩtofautisha, na ndĩreciria ndeto ici nĩ tũbataire gũthiĩ rĩu tũgĩthomithagia andũ. Tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo civic education. Andũ merwo wĩra wa mũmbunge nĩ ũrĩkũ. Nĩ ũgĩkora mawĩra mangĩ ũraruta nĩ mawĩra social marĩa ũgũkora mena mathĩna mena mũingĩ. Nĩ ũgũkora rĩngĩ mũndũ nĩ athiĩ thibitarĩ akĩremwo nĩ kũrĩha. Kũringana na mũtaaramu wa kĩũteti Charles Mũnyui nĩ atĩ harĩ ngũrani nene ya wĩra gatagatĩ ka atongoria atano thĩinĩ wa kaunti. Rĩrĩa gavana aratongoria kaunti yothe ona kũhetũkia tabarĩra cia ũthii wa na mbere, mũmbunge abatiĩ gũkorwo arĩ mũrũgamĩrĩri wa Mũkenya wa gĩcigo gĩake thĩinĩ wa mbunge, ũndũ ũrĩa ũrĩ wa bata harĩ o ũmwe. Icio mbeca kũgaĩra kaunti icio nĩ wĩra wa senator. Ũcio nĩguo wĩra wake wa mbere. Agatuĩka nĩ magayana mbeca icio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Wĩra wa kerĩ, mbeca icio cigaikũrũkĩrio governor. Tondũ rĩu senate yagaya kaunti, mũndũ ũrĩa nake mũrutithia wa wĩra ũrĩa president nĩwe mũrutithia wa wĩra wa thirikari ya bũrũri. Governor nake nĩwe mũrutithia mbeca wĩra thĩinĩ wa county level. Nake MCA akoragwo na wĩra mũnene wa kũrũgamĩrĩra wadi yake. Wĩra wake ũkuhanĩrĩirie na wa mũmbunge. MCA nĩ uga atĩrĩrĩ, ni ndathi thirikari ya county rĩ, mawĩra marĩa mahetwo thirikari ya county kũruta rĩ, akorwo nĩ bara ici iramũgia ici nini rĩ, niĩ nĩ ngũhota gũtwara mateta manyu kũrĩa na nĩ ngũhota gũ make sure kana kũhakikisha atĩ mateta maya nĩ maingĩra thĩinĩ wa budget-inĩ na mateta maya nĩ mahĩtũkio na nĩ twacoka na gũkũ na mbeca cikũrehwo nĩ governor na timu yake ikinya mũndũ ũrĩa wĩtagwo ward administrator, na ũhoro ũcio ũrutirwo wĩra na mathĩna macio mamweherere. Wa kerĩ nĩ atĩ
ni kuria ndiretikagira governor mbeca ihuthike na njira iria itagirire tondu inyu murutite magoti ma mbeca iriku. Ona kuhana uguo aingi matiri marahota gukinyaniria muoroto wao gukorwo gituro-ini kia MCA ugutuma wadi nyingi gukorwo itigitwo ona thutha. No nginya gukorwo wi mundu very sharp wa kota kurora ati miaka 5 ri itura ria kuri gukorwo rikurite na njira iriku na ugukorwo ukienda maundu mariku makorwo meho. So that means no nginya ukorwo wa mbere uifara ciothe citura riaku kana cia ward yaku in total ukahota gukorwo ucinimite ciothe in terms of priority niguo hindi iria weru uneane kilomita hita 10 kana 8 kana o iria cigukorwo cigika ati ni uraneana utegutinda guthii gucaririria na kuuguo. Aige ao mahotagwo ni utongoria wa hinya wa ngathi ya iguru ta governor na kwira meciria-ini wira waya guthira wona maga kunyitanira na governor kana mubunge. No ndangifutwo ni governor ndangiukira futa MCA, koguo munene wa MCA ni raia, governor afutagwo ni MCA na hinya ucio MCA naguo wa guthii kufuta governor na njira ya kurehe bill kuria bunge ya county na wonete andu magituika na mara impeach governor hinya ucio naguo ukoragwo heanitwo ni raia kwi MCA ni raia. Koguo na tungirora wega ri governor ni wagirwo ni gukorwo agitigira MCA tondu MCA no amufute wira no governor ndangifuta MCA. Na riu riuwa rierekeire guthwa ni ihinda ria Akenya gukurana wira wa mutongoria o umwe mbere yake kuhagikwo thiini wa giturwa o giothe githurano kinene twerekeire. Iyo ni njira ria Akenya mangihota gukorwo magithukia tongoria ao na ho macoke mamatuire matua mega. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Rose Wangui.